ndoragio nĩ mũndũ, ndoragio nĩ mũndũ kĩũria. Ngai wa mwanya, asante. I love you. Ngai nĩngwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩngwendete. Nĩngwendete. No njage ciugo cia gũkwĩra mũthamaki. No ingiuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra wendo wa ngoro yakwa. Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra. Amũkĩra Ngai. Nĩngwendete na nĩngwanĩrĩra njuge nĩngwendete. I love you, Jesus. I love you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Ĩra Ngai nĩ ũmwendete. Ĩra Ngai nĩ ũmwendete wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ũmwendete. Na ndũkamwĩre no hinga. Mwĩre nĩ ũmwendete. Kumagia ngoro-inĩ yaku. Erio hinga. Ndahoya gũkwenda wendo ũtarĩ no hinga. Ndahoya gũkwenda wendo ũtarĩ no hinga. Ũguo nĩguo ndahoya. Tuĩria ngoro yakwa. Ndikanakwende no hinga mũthamaki. Jesus. Hallelujah. We love you, Jesus. Ndathĩrĩria andũ aya gũkwenda. Ndathĩrĩria andũ aya gũkwenda Mwathani. Makwende. Nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndamathĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Makwende. Makwende. Wendo ũtarĩ gĩthimi. Asante. Asante. I love that you will do. Oh Lord, I love you, Lord. Oh Lord, I love you now. Nakupenda. Nakupenda Yesu. Uliyenifia nakupenda. Msaidizi wangu nakupenda. Uliyenisaidia katika kila hali ninakupenda Roho Mtakatifu. Kupenda. Wewe ambaye uliumba lakini haukuumbwa. I love you. I love you. Twaranaga na ithuĩ. Twaranaga na ithuĩ Ngai. Twĩ mũhuro wa riũa. Twaranaga na ndungata ciaku. Twaranaga na andũ aya Ngai. Arĩa othe makwendete na magakwĩhoka na magũtua Ngai wao. Twaranaga nao Mwathani. Ndũkana matige. Nĩguo Ngai. Twarana nanie. Twarana nanie. Twarana nanie Ngai wakwa. Oginye mboshie.
Twarananie Ngai wakwa oginye mboshe twaranana ithwe Ngai witũ tũkinye mboshe twaranana ithwe Ngai witũ tũkinye mboshe twaranaga na ithuĩ Ngai ndũkana tũtige mũthamaki twaranaga na ithuĩ rĩu nĩrĩo ihoya twahoya ndũkana tũrekererie tũkauma wega-inĩ waku Ngai na ithuĩ nĩ twahoya gũtũra tũrũmĩtie kiugo gĩaku twĩhandĩte wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani tũteithie mũthamaki we Ngai nĩ twagoca rĩtwa rĩaku hakuna kama wewe mfalme hakuna kama wewe Mungu usiyeshindwa ni wega tũgũtĩte mũno tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ hinya witũ nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe ona ũtũũro witũ nĩwe Mwathani we nĩwe Ngai twerũhĩrie hinya ũraugire arĩa makwĩhokaga mũthamaki nĩ ũrĩ merũhagĩria hinya magathiĩ na matinoge makomboka na matikahũma Ngai ũguo nĩguo twetĩkie nĩguo gũtwĩkĩra Mwathani na ithuĩ tũteithie gũkwĩhoka tũteithie Ngai tũteithie gũkwĩhoka maũndũ-inĩ mothe tũteithie gũkwĩhoka ũtungata-inĩ tũteithie gũkwĩhoka nyũmba-inĩ citũ tũteithie gũkwĩhoka bũrũri-inĩ witũ tũteithie gũkwĩhoka igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani Jehova asante Bwana tunakupenda sana tunakutukuza tukisema ni asante uinuliwe uabudiwe utukuzwe haleluya niguona Jesu guoko-inĩ kwarĩo kwaga niguona Jesu arĩ bũrũri-inĩ mwega kahinda no gaka rĩu niĩ ndĩna thĩna nĩguona Jesu agĩũka tũcemanie nĩguona Jesu guoko-inĩ kwarĩo kwa Ngai nĩguona Jesu arĩ bũrũri-inĩ mwega kahinda no gaka rĩu niĩ ndĩna thĩna nĩguona Jesu agĩũka tũcemanie haleluya Jehova nĩ thank you nĩ tondũ woka mathĩna maitũ nĩ mathiraga Ngai woka mũthamaki nĩ kũgĩaga na gũkũgoca woka Ngai nĩ kũgĩaga na gũgwĩtigĩra woka Mwathani
Nĩgũgĩaga na gũkwenda. Woka mũthamaki, kanitha waku nĩ ũcenjagia. Woka Ngai, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩgarũrũkaga. Jehova, nĩtwakwambararia. Ngai mwega, nĩtwagũtĩĩa. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngai mwega, nĩndagũtĩĩa. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũtheru, nĩ wega, nĩ wega we wĩhumbĩte. Ũthingu na ũtheru. Nĩ wega we wĩhumbĩte ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩndagũcokeria ngatho. Nĩ wega we mwene riri, nĩndakwambararia. Nĩ wega, nĩngũraha mawĩko maku, nĩ maingĩ. Nĩngũraha mawĩko maku, nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. I say thank you. I say thank you. Say thank you. Thank you. Asante kwa yote. Asante. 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 Thank you. Asante. Ngai mũtugi na mũigua-tha wa Isiraeli, ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku niĩ nĩmenyete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana nĩ tondũ wĩ Ngai. Asante. Ninakuheshimu Bwana. Ninakuheshimu. Ninakuheshimu Mfalme. Ninakuheshimu Baba yangu. Na ninakupenda. Gũtirĩ tawe wa mwanya. Thank you Jesus. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete niĩ. Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ
nikwendete, Yesu wakwa nikwendete, nishiragia uria nie wagwereire, korwo ni ungi ni mandagetekerire, ukiigua tha ni undu wakwa nie kiumbe, nikwendete Yesu wakwa nikwendete, Yesu wakwa nikwendete, nikwendete Ngai, na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, Yesu wakwa nikwendete, Yesu wakwa nikwendete, na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, Yesu wakwa nikwendete, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda na moyo wangu wote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda, Yesu wangu nakupenda, nakupenda Yesu wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda na moyo wangu wote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu nakupenda. Haleluya. Tunakupenda Yesu, tunakupenda sana, na ti hanini Mwathani, tukwendete muno, tukwendete muno, wi makiria ma aciari aitu, wi makiria ma ciana citu, wi makiria ma athuri aitu, tuka kwanirira kuga wi makiria ma indo iria cionagwo na maitho, wi makiria nikio twakwira ni tukwendete, wi makiria ma indo ciothe, tonua twitu twatumuka tuuga ni tukwendete, na ti hanini, tukwendete muno Ngai, tukwendete muno Muthamaki, tukwendete muno Muriithi wa ma, tukwendete muno Ngai wa ma, tukwendete muno Muriithi. Ni wega ni tukwendete. Amukira, amukira wendo kuma ngoro-ini citu, amukira, amukira Muthamaki. Haleluya. Amukira Jehova, amukira Ngai. Yesu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine, wewe ni wangu Baba. Yesu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine, wewe ni wangu Baba. Karibu, karibu Roho ndani ya moyo wangu, uwe msaidizi katika safari. Sema Yesu, Yesu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna
mwingine, wewe ni wangu Baba. Roho Mtakatifu ndiwe niliyeachiwa, uwe msaidizi katika safari. Yesu, ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine, wewe ni wangu Baba. Tunakupenda, wewe ni kipenzi cha mioyo yetu, wewe kipenzi cha kipekee, kipenzi cha kipekee ni wewe. Uketie mahali pako pasiri, wewe ndiwe kipenzi cha mioyo yetu. Roho Mtakatifu, kipenzi cha mioyo yetu, tunakupenda sana sana. We love you. Asante. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, wote ni wako. Asante. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa na heshima. Hey Yesu, tunakupenda, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Wewe uliye kupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Muumba mbingu na hata nchi, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba yangu, Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Baba yangu, Wewe ni Baba yangu. wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni nani? Wewe ni nani yangu? Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni nani? Wewe ni nani yangu? Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Jehova, ninakuheshimu, wewe ni Baba yangu. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niundu waku we niwe hinya wakwa na nokio nguoyaga na tondu ndumnogagio